Ũrona mwana araciarwo ena congenital. Na nginya rĩmwe ũkagĩa guoya, tondũ you see now, if you see it a lot, rĩmwe ũrauria, "He, nĩ to kũgĩa mwana Issue ĩrĩa ndagĩtarĩ." ĩkoragwo ho nĩ rĩrĩ, they need preconceptional counseling. A lot Ũtanagia of people, a lot of people get unwanted pregnancies. Aingĩ ao matikoragwo mabangĩte, unplanned, unwanted nĩcio most common. Do we plan in Africa? No tene acũcũ nĩ makoragwo na purani, tondũ na guka, tondũ ciana ciao rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ona ohanda nĩ arakĩrĩa tũcahĩ, nĩ arĩire marigũ, marenge mekuo, kwĩna Kwĩna kahũrũra. Kwĩna iria kũu, ng'ombe nĩ mara, kwĩna kahũrũra, nĩ mararĩa nyeni cia marũtũ na cia marenge na iria ingĩ. Mwana wake ekuma e mwana very strong and healthy. And healthy, true. Arabu cũcũ ũyũ nĩ ekũhota gũpush mwana ũcio, ndekũnidi gwĩkwo operation. Operation, is it one of the things ĩtũmĩte operation nacio ciongerereke? Mwĩrĩ ũkĩrĩ weak rĩu rĩ, mũndũ ũyũ mwĩrĩ wake wakorwo ndũrakĩrĩa wega, ti healthy rĩ, magĩaga na arĩ fusion ya mahĩndĩ maya ma pelvis. Haha. Ũkona ĩĩ, rĩu ũkona nĩ matuĩka nĩ ma fuse tene, tondũ indo icio gwetire mwendete mũno itirĩ na calcium. Oh, Calcium yonekagĩra iria-inĩ, kana ĩkongererwo ũcũrũ-inĩ, So, kana ĩkongererwo itumbĩ-inĩ rĩa kienyeji. Thubu, okorwo nĩ mahĩndĩ nĩ megũtherũkio. Those things ciekagwo tene. Nowadays it's very rare ũkore mũndũ ũraruga ũcũrũ. Kwanja ũrĩa wakĩrĩa wa kũringĩrĩrio. Ĩ, ũcio andũ nĩ Thikũ ici ũrĩa maregire. wongererekete, ndagĩtarĩ, nĩ wa mandacu. That's another aspect. O mũthenya no nginya nyone mũrwaru wĩna complain ĩyo. Yake. Na nĩ yũkanagĩra na lifestyle diseases ĩyo ya rũrimbindo kana kũgĩa Ya gũte mandacu. mandacu. Cũrũ, rĩu andũ arĩa mararĩa nĩ arĩa marathondeka cũrũ. Ĩ, tondũ he indo araga mwĩrĩ-inĩ wake, na mũndũ ũcio atokorwo nĩ hypertensive, tondũ ararĩa mũno irio cia kuongerera hinya mwĩrĩ, no ti cia kũiga mwĩrĩ wĩ healthy. Indo iria nyingĩ mũno tugaga, rĩrĩa tugaga kwĩna ng'aragu, tugaga gũtirĩ mbembe, ĩhĩ, gũtirĩ. Twaragia ũhoro wa irio icio cia carbohydrates, tũtiaragĩrĩria ũhoro wa indo cikuongerera proteins. Indo iria cirendeka mũno nĩ nyeni icio ũraigua tũkĩgweta, cikũhota Nyeni. kuongerera vitamins, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ona guoka heho rĩ, ta rĩu homa, andũ nĩ mararwara ĩkongerereka mũno, tondũ mwĩrĩ immunity ĩ thĩ. Mũndũ ũyũ tondũ wa gĩtũra hau na kamũcere nake gũtũra athimũraga mwana, egũtũrio thibitarĩ tondũ atũraga ahetwo soda. Shelf ihana chemist. Ĩĩ, tondũ mwana ũyũ ararĩa o tũindo twa cama, ice cream, soda, chocolate, kana Tũ crisps. gatũraga na thwiti kanua na crisps. Tũ popcorns. Kana kau gegũtũra kũrĩa thibitarĩ. Nĩ Tũtikanera gũkorora. Thibitarĩ twana tũu. Gagũtũra hau kaheagwo ndawa cia homa, tondũ immunity yake ĩ thĩ. Let's go back, he kĩndũ wagweta rĩrĩa confirm ũhoro wakĩo, iria. Na iria nĩ rĩgĩte na debate mũno. Mũndũ aneneha ndabataraga iria thĩinĩ wa mwĩrĩ, na wanaigua, I'm sure you've heard atĩ Moigaga nĩ rĩa ciana, ona irenge moigaga nĩ ciana cirĩaga. No at least renge nĩ njũĩ mũndũ mũgima arĩa nĩ rĩteithagia, no iria twanaigua, he mĩaka ũkinyaga ĩ mwĩrĩ waku ndũrabatara iria, no noiga calcium nĩ yumaga kũrĩ iria. Nĩ iria rĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũnyua? Tondũ of course nowadays nĩ tũrona maria me mbagiti-inĩ maraikara mekĩrĩtwo maikara ngĩikara nginya ona no ngũrĩ ũmũthĩ ngarĩnyua Dithemba. So if I'm to kũnyua iria nĩ ũndũ wa calcium, nĩ iria rĩrĩkũ, ndagĩtarĩ? Nĩ wega wambe ũmenye mwĩrĩ waku kana nĩ ũrĩ thĩna wa lactose intolerance, tondũ nĩ wonaga kwĩ iria rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo lactose free. Rĩu kwĩ mũndũ ũkũnyua rĩu lactose free. Iria rĩa mbũri nĩ rĩega. Nĩ kũrĩ andũ maranyua iria nginya Rĩtirahutĩka. rĩa ngamĩra nĩ ũndũ wa kũgeria kuongerera calcium ĩyo mahĩndĩ-inĩ. No ona iria rĩa ng'ombe rĩkoragwo rĩ rĩega, rĩtirĩ thĩna. O rĩa Na ng'ombe. nĩrĩo rĩtũrerete ĩ, koguo no rĩo rĩkĩraga, no rĩrugaga cai. Koguo kwĩ mũndũ ũkũrĩnyuĩra cai-inĩ, kwĩ mũndũ ũgũkĩnyua rĩ plain. So even chai is okay? Ĩĩ. Ona kwĩ mũndũ ũkũrĩnyua rĩ yogurt. No harĩ o iria hau. Koguo iria nĩ healthy na nĩ rĩkoragwo na most of the micronutrients iria irendeka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ tũra encourage atumia young, aya young nĩ marega kũ breastfeed ciana, magacihe iria rĩu rĩa kũgũra. Kana kau gegũkũra kena thĩna mũno. Mwana ũcio ekũgĩthiĩ ũguo agĩe na osteoporosis, immunity yake nĩ gũkorwo ĩ thĩ. Ũkũ disturb normal flora ya mara ma mwana ũyũ nĩ ũndũ wa kũmũhe iria tene. Agĩrĩire nĩ gũtuĩka exclusively breastfed for 6 months. So we should still exclusively breastfeed mĩeri 6. Ĩĩ, rĩteithagia mũno tondũ kana kau nĩ gegũkorwo kena iria rĩa nyina nĩ rĩkoragwo na a lot of immune globulins. I'm sure that antibodies cirũaga na iria irũaga na No viruses na germs icio cia heho. Nyina no nginya nake akorwo nĩ ararĩa irio iria ciagĩrĩire. Ĩĩ, no nginya arĩe marenge, no nginya akĩrĩe ngwacĩ, ndũma, marigũ, etĩkĩre kũrĩa irio icio cia tene, tondũ tene ona mũtumia ahiũhagĩrio na indo icio, arugagĩrwo indo icio nĩgetha akũre, mũtumia mwenyewe ndagatuĩke nĩ mũrwaru, atĩ ona agĩa na pneumonia aheo mwana tondũ mwĩrĩ wake immunity ĩ thĩ, tondũ thikũ ici nĩ tũramona magĩũka thibitarĩ, wamũrora ũkona mũtumia ũyũ, ũyũ nĩ ng'aragu enayo. Ngai. Na ti ng'aragu atĩ ya kwaga irio, nĩ kwaga irio iria ciagĩrĩire. Especially rĩu aya me taũni, tondũ mũndũ akĩheo mwana acoke atuĩke no soda egũkĩnyua na aheagwo kamũcere gatheri rĩ, kwĩna heho nĩwona nĩ ekũrwara. Nĩ ekũinaina. Ekwanjia kũinaina na arware, no nĩ akorwo nĩ ararugĩrwo wega tũirio tũu twa kienyeji na akarugĩrwo gacũrũ, gakagĩrwo kũrĩa gĩcagi karĩa gakiagwo, akanyua ta rĩu kwĩ heho, ũcio ndegũka thibitarĩ ona mwana Ndagĩtarĩ, irio wake. icio itiongagĩrĩra weight mũno? Ũhoro wa wongereri wa weight nĩ njugire nĩ high calorie diet, na high calorie diet ĩrehagwo nĩ fast foods. But Ti ona slow mũtumia foods. ahiũhĩrio rĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo wonaga ndagĩtarĩ ahiũhĩrio na indo icio Nĩ tondũ nĩ ciothe. mararĩa cabaci mũno. Ah, thikũ ici Njahĩ mahiũhagĩrio. na andũ ndagĩtarĩ, mũndũ ndaumagĩra thutha wa kũhiũhĩrio igana kabuba. Nayo njahĩ icio rĩ, most likely ikoragwo igĩkũ develop na mĩena yothe, to weight ũrongerera, ona immunity, ona ũhoro wa mahĩndĩ maku gũkorwo me O me momĩrĩru, strong. nĩ irateithia. Nĩ irateithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ ĩno yũkaga ta rĩu kwagĩa heho nake. Nĩ iragiria ũtuĩke mũndũ ũcio atĩ thakame yake nĩ ĩrathiĩ thĩ, no aheirwo ndawa cia kuongerera thakame, kana gũtuĩkaga nĩ arekwo transfusion. Tondũ thikũ ici mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ tũrona, andũ maroka nĩ ũndũ wa gũte immunity, andũ maroka ũguo twagweta nĩ ũndũ wa mĩkiha nĩ yehingire, because of eating a lot of junk, ĩga cause a lot of high levels of lipo, magakorwo mena hyperlipidemia, low density lipoprotein, cholesterol ĩtarĩ njega, fatty liver, ũhoro wa mĩkiha ya ngoro gũkundera, kana maguta macio makadepositwo ciĩga-inĩ cia nakũu thĩinĩ, tũmĩtaga visceral obesity. Ngoro ĩgakoragwo ĩna maguta igũrũ wayo. Koguo nĩ wamĩongerera weight ĩngĩ on top ya gũkorwo ĩkĩhũra ĩhũre thakame. Ĩhũrage Ĩna maguta mangĩ mokire meigĩrĩra igũrũ wa mĩkiha ĩyo, tondũ nĩ magire gwa gũthiĩ. Ĩyo nĩyo twĩtaga visceral obesity, kana ona higo ũkorage ĩna maguta igũrũ. Tondũ wanona ona mũndũ athĩnjĩte kagũkũ kana kĩndũ ũkona Yes, kena ĩna maguta maguta. Oh, that's igũrũ. ona kĩa mũndũ, ona organ ya mũndũ no ĩhane ũguo. Ĩhanaga ũguo. Na yahana ũguo ngoro ĩyo nĩ yanjia kũnoga tondũ nĩ wamĩongerera weight on top. Ndĩrahũra thakame ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩni, tondũ ĩrahũra thakame no ĩna weight ĩngĩ. Koguo hena deposition ya visceral obesity, na kwĩna ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩa mĩkiha-inĩ ĩkahingaga mĩkiha. Koguo pressure nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Blood pressure nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Mũndũ ũcio nĩ egũkinya handũ atuĩke wa gwĩkwo dialysis. Na rĩu thĩna wa andũ acio rĩ, nĩ gũgũka andũ angĩ mamere ĩhĩ ũrĩa need kwĩka detoxification. Maguta mana depositwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ndũngĩhota kũmaruta raithi, marutagwo na ndawa ĩtũ. Detox ndĩrutaga wĩra ndagĩtarĩ? At that stage, nĩ ndawa gĩa nĩ kũnyua ingĩ tũmaheaga cia kũgeria kũhũra maguta macio, na acenjie diet. Akorwo mũno mũno vegetarian na agerie kũ reduce mĩrĩre ĩyo ya junk fast foods, anjie kũrĩa slow, slow food nĩ irio iria ũngĩrĩa ta icio rĩu ũragweta njahĩ rĩ, kana irenge Iria rĩ, inyitaga kana nda, iria twĩragwo njahĩ nĩ ndũma inyitaga rĩ, nda. ũngĩmĩrĩa rũcinĩ ndũma ĩgũthĩo nginya hwainĩ tondũ ĩna cukari no wĩ complex, twĩtaga complex sugar. Ũngĩgatuangwo nĩ Ĩĩ, nĩ mwĩrĩ. ũtĩkaga time. Koguo ĩriricaga glucose yayo kahora, thĩinĩ wa lining ya nda nĩ kũrĩ enzyme ĩrĩa ĩcenjagia cukari ũcio complex ĩkaũtua rĩu ũyũ highly refined, ĩtagwo alpha glucosidase. Alpha glucosidase ĩngĩona warehe cukari ũyũ highly refined, ndĩrĩ na wĩra wa kũruta. Ĩrekaga ũhĩtũke tondũ Ĩtuaga nĩ useless. Ĩrakĩona ũyũ nĩ ta diplomatic passport, ĩrekaga ũke ũhĩtũkĩte. Ũgathiĩ Straight. thakame-inĩ, sucrose ĩgathiĩ ĩkagarũrwo ningĩ ĩgatuo glucose. Na, oh, is it why twĩragwo atĩ warĩa icio simple sugars nĩ ũhũtaga na ihenya? Ĩni tondũ kũrĩa nda itiraikara. Na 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 rĩu enzyme ĩno rĩ nĩ ya relax tondũ yarora yona ũũ ũkĩrĩ mũthĩe. No Nĩkĩ ũngĩmĩ- ndĩragĩka? Yes, no amĩhe ndũma rĩ ĩgũtinda hau ĩgĩthĩa kahora nginya hwainĩ. Koguo ũngĩkĩrĩa Koguo gatũma, ĩgũtwara ũrũme ĩkũ-release kagwacĩ, glucose, yes. karenge. Na nĩ wonaga ona andũ acio a cukari tũmeraga marĩe indo icio, tũmagiragia kũrĩa indo ina macukari maya refined, tũkamera marĩe icio cina slow sugar. Kanini. Ĩĩ. Kona tũramera marĩe njahĩ icio na mboco, tondũ cukari wacio wĩ kũraihu nĩ complex. Okay. Rĩu ũngĩga break down ũtuĩke simple sugar na absorb rĩ, mwĩrĩ wake ũgakorwo wĩ adjust, koguo cukari wake ũkaga gũ shoot. No rĩu mũndũ ũyũ o weekend ũkona party after party na keki. Sherehe daktari, Ĩĩ, wanasema ni sherehe. Sherehe. Eh, sherehe. Agacoka mũndũ ũcio atũraga kũrĩa njamu-inĩ, mwĩrĩ wake nĩ sedentary tondũ atũraga na ngari njamu-inĩ. Ndatembeaga. Oka obici egũikara thĩ, koguo athiĩ sherehe mathiĩ gũikara thĩ. Nĩwona mũrimũ nĩ ũkũmũrĩa tondũ rĩu egũthiĩ adevelopete ongereire weight atekũmenya, mĩkiha ĩgũthiĩ ĩhingĩte atekũmenya, higo igũthũka atekũmenya, ngoro ĩgũthũka atekũmenya. Ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ hihi, of course ndwagĩciarĩtwo mahinda makwa nĩ kabene, nĩ hau kabere. I feel like nĩgetha tũkirie tũgĩcokereria rĩ, nĩ twarĩ na system yarĩ ya gũteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ. Ũrĩ Africa tũtiarĩ akĩgu ũrĩa tuonekaga atĩ tũrĩ akĩgu. I think ũrĩa twaikaraga mĩikarĩre, mĩrĩre, maũndũ mothe nĩ mateithagia mĩĩrĩ. No twakwĩrire mĩikarĩre ĩno twareheirwo nĩ especially ya mĩethere ya mbia capitalism nĩ tũhĩtĩirie. No of course it's debatable. Ke twambe tũikĩrie tũgĩcokeria twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkora rĩu wĩ hau nĩ ũthiangĩte rĩ, what to do? Nĩ kũrĩ kũ reverse, nĩ kũrĩ mĩrimũ hihi ĩ reversagwo na ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria. No twambe tũkunde tũmaĩ coke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi Gilbert Kitio kuga nĩ magwĩka mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa endia a mĩarĩro na atwarithia bodaboda kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Igoti nene rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto gũtabarĩra ũrĩa andũ arĩa makuire kana makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari. Na thukuru wa sekondari wa airĩtu wa St George's kũhingwo kwa ihinda thutha wa arutwo gũtumũra gĩthagathago ũtukũ wa ira thutha wa ũmwe wao kũhũrwo nĩ mwarimũ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax dot co dot ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ Ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro Amen. ũkĩaga kũinũkia kĩndũ Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Tũgagĩcokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Matters Health kana maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũno makĩria mĩrimũ ĩrĩa tũragĩa nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ. Tũtiratembea thikũ ici. Tene ndonaga tũgĩthiĩ cukuru rĩmwe, we used to walk very long distances harĩa ũrathiĩ thukuru, na ũndũ ũcio nĩ watũteithagia. Tũtirarĩa irio cia kũhe hinya mwĩrĩ, marenge, ndũma na njahĩ na andũ icio ciothe. In fact, thikũ ici nginya mũrauga atĩ njahĩ icamaga ta ciendagio handũ ya inyuĩ mũthũkĩirie njahĩ rĩtwa biũ na kamande, mũtirenda gũkona atĩ njahĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwendio handũ ya na icio nĩcio irahe hinya mwĩrĩ. Koguo tũgakorwo mĩrĩ itũ nĩ mĩmocu, immunity nĩ ĩthiĩte thĩ, na tũgakorwo mĩrĩ itũ ĩ ũgwati-inĩ ya kũgĩa diabetes, mathĩna ma fatty livers. Na ndagĩtarĩ haha nĩgetha atwĩre what's the way forward. Ũngĩkora wĩ hau, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrivacagwo, no kũ-reverse na njĩra ĩhana atĩa? Na ngũmenyithie nayo Saturday ĩno yũkĩte nĩ tũgacemania na team ya Kĩgwa kũhihwo mũrĩo, nĩwe First Officer Jeff Njoroge na DJ Karis, na nĩ Kameme FM na Kameme TV tũnyitanĩte Saturday ũtukũ mweri 13 kũrĩa mwena wa Midnight Gardens, nĩ haha mwena wa Kibo. Tũgĩe na mũgithi mwega, tũinĩrwo, DJ Karisa tũtukanĩrie very good mixes, Jeff Njoroge nake eke ũrĩa twĩkaga, na the audience gũkorwo na ihinda rĩega mũno makĩria. Nĩ ndumo nene mũno makĩria ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrĩ live nginya mwena wa Kameme FM na Kameme TV. Koguo ndũkanae kũnyitwo nĩ kana kũhĩtũkwo nĩ mweke ũcio this coming Saturday, 13th of September, kũrĩa mwena wa Midnight Gardens, mwena wa Kibo, ũkanyitanĩra na timu ĩyo nĩgetha tũgĩkorwo na ihinda rĩega. Nĩthuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ririkana, ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria na nĩ atũgwetera mĩrimũ mĩingĩ, ĩmwe nginya niĩ ndireciragia ĩho. Ngoro ĩna maguta, nĩ ĩthiũrũrũkĩirio nĩ maguta, nĩ ĩrahũma kũhũra thakame, mĩkiha nĩ ĩhinganire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na thĩna nĩ simple sugars. Rĩrĩa warĩa cukari waingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ, wa convert watuĩka glucose, wakĩra hau ũgatuĩka fats, na fats tikĩrĩ njega thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ, kwĩna remedy? Twĩha? Remedy ĩho. Wa mbere nĩ andũ gũcenjia their health seeking behavior, tondũ ndũngĩmenya kana wĩ mũrwaru we mwenyewe ũtaceketwo. Andũ metĩkĩre gũthiaga check up thibitarĩ. Nĩkĩo tũrehete community health promoters kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ tũmahete macini icio cia gũthima blood pressure, glucometer, ona kũmwe nĩ tũramahe portable ultrasound scans, nĩgetha ĩkũrĩa itũra-inĩ angĩpiki kaũndũ karathiĩ na mbere gatagĩrĩire, nĩ egũcoka communicate na ithuĩ, tondũ mena hotline citũ. Mũrwaru ũcio arehwo nĩgetha tũmũrore, either agereirio mĩtambo itũ kũrĩa Murang'a County, tũkoragwo na telemedicine. Wona mũrwaru ũcio twa discuss nake health center-inĩ, tuona for example ta ĩyo ngũkũheaga, mũrwaru ũcio ararĩ wa telemedicine, no rĩu tũrona nĩ wega oke tũmuone. Telemedicine nĩ? Aronerwo level 1 facility na level 2, level 2 Level 2, facility. Level 1 nĩ household kũrĩa mũciĩ. Community health promoter amũcerera agakora mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna toguo ndagweta wa kwaga gũthiĩ bata mũnini wega, nĩ aragĩa na gĩtaranio, meciria nĩ marora, na blood pressure ĩ igũrũ na cukari wĩ igũrũ. Rĩu ũcio ndangĩthondekerwo hau level 2 dispensary kana health center, rĩu akarehwo kũrĩ ithuĩ. Tondũ nĩ agĩa na mĩrimũ mĩingĩ na no nginya ĩrorwo wega nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Okay. Koguo andũ nĩ mekwendwo macenjie health seeking behavior. Number two, nĩ tũra emphasize kaũndũ ga tũigaga kitchen garden. Okay, Kitchen twĩhandĩre garden tũnyamũ. nĩ ĩgũgũ protect kwĩ mathĩna maingĩ tondũ ndũngĩtĩkĩra kũhũra mboga ĩyo ũkũrĩa hau haku nja ndawa njũru. Tondũ kwĩna mũndũ ũgũkwenderia mboga kana nyeni cihũrĩtwo ndawa itarĩ njega, ndawa ĩyo nayo yatonya mwĩrĩ kana nyanya ihũrĩtwo ndawa njũru, ĩgũka gũthũkia bone marrow. Ĩgũ suppress bone marrow tondũ rĩngĩ nĩ pesticide na ti njega, mũndũ ũcio anjie kũ develop kũng'ara thakame mwĩrĩ. Nĩwona ĩgũkinya handũ rĩrĩ rĩngĩ erwo nĩ leukemia nayo kana nĩ lymphoma, rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua no ĩkirwo chemo kana radio. Okay. Kana tũkatuĩka no ĩkĩrirwo thakame kana tũkamũ lose in the process. Okay. Koguo andũ macenjie mũrĩre na mũndũ a take charge ya their own health. Ũtuĩke we nĩwe ũra direct health yaku. We nĩwe your own director of medical service. By the time director aramenya rĩ, wagĩrĩire nĩ gũkorwo we wĩ directed. Okorwo nĩ mũthuri nĩ arũmĩrĩre family yake ĩrarwario nĩkĩ. Tondũ kũngĩgĩa andũ Oi, erĩ athuri arĩkũ ndagĩtarĩ? no nginya matuĩke impo tondũ gwathũka rĩ Arũmĩrĩrwo nowe na ũrĩrwo arute mbeca. mũrũmĩrĩri. No nĩ mũico wa ũhoro nowe ũrĩrwo arute mbia mũndũ athondekwo thibitarĩ. Koguo mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka responsible ũrĩa mũtumia wake ararĩa. Tondũ growth ici imwe wonaga ta fibroids I know. cingĩhĩte mũno na nĩ ũhoro ũcio twagweta haha wa mĩrĩre ĩtarĩ mĩega. Andũ gũtuĩkaga no marĩire mĩcere ona Mũthuri ũcio macabaci nĩongererwo nake. role ĩngĩ ndiũĩ kana na igue na roles Rĩu nyingĩ. mũthuri Nowe ũyũ rĩ, gũtabania a ĩyo. make sure family yake ĩna SHA, ĩna at least an insurance cover. Nĩ ngitĩre. Nĩ ngitĩre tondũ wona moka matarĩ yo rĩ, mĩthondekere nĩ ĩraritũha. No nginya kũgĩe na another form of insurance. Number two, prevention is better than cure. Mũthuri onake nĩ agũraga irenge akarĩrehe mũciĩ handũ ha nyama, akarora kana mũtumia nĩ ekũruga. Mũthuri nĩ agũre mũtu wa ũcũrũ oke naguo mũciĩ tuone kana mũtumia nĩ egwĩka atĩa. Nĩ Tondũ ekũruga. nĩ tũceragĩra mĩciĩ, nĩ tũthiaga rĩmwe nĩ invitagwo nĩ atungatĩri tũgathiĩ pastoral. Yes. Tũgacera mĩciĩ na kana tũkarĩria athuri. Rĩu nĩ ngũcokeria ngatho athuri a kũrĩa Kanja APCMF tũrarĩ nao. Okay. Njĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri wao. Yes. Ta wiki igĩrĩ thiru ona Saturday na twaririe ũhoro ũyũ mũno. Na ngĩona athuri acio nĩ ogĩ nĩ maranyita na ihenya ũrĩa ndĩroiga na makona harĩa hararehe thĩna tondũ no megwĩtio mbia. Gũthondeka mũrimũ ũcio ũmwe rĩ nĩ ũgũtũma household ĩyo ĩthiĩ hathara ya mbeca nyingĩ mũno ĩtangĩ recover, no yage kũ recover in their lifetime. Tondũ mũndũ agĩtuĩka no a dialysis every week maita merĩ matatũ rĩ, hathara ĩyo nĩ nene. Okay. Koguo wa mbere nĩ gũthiĩ kũrigitwo rĩrĩa kwetha ndagĩtarĩ to nginya ũkorwo wĩ mũrwaru. Na ugire the beauty nĩ at least tũgeragie hĩndĩ ya birthday. Yeah, hĩndĩ ĩyo ũrarĩa keki ĩyo ya birthday, ririkana ndagĩtarĩ nĩ arakwĩrire keki ĩyo no ĩrehe thĩna, mũgĩkũyũ oigaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. So you need to be careful. Thibitarĩ cia thirikari nĩ irathima indo icio ciothe ũgwetire? Ĩĩ, Nĩ macini igũthima? nginya CHPs aitũ nĩ tũmahete kũrĩa Murang'a. Community Health Promoters mena macini icio cia gũthima BP, Okay. cia gũceka cukari. Yes. Na no marariba arwaru kũrĩ ithuĩ. Okay. So they are very important agents on the ground. Nĩo nĩ ambassador maitũ kũrĩa icagi-inĩ. Yes, yes. Nĩ mahotaga gũpikia ona mũndũ wĩna mũrimũ wa TB nĩ mekũmenya mũndũ ũyũ nĩ arakorora more than 2 weeks, magatwĩra agoka tũkamũceka gene expert na agathondekwo. Na ta rĩu ona na nĩ ũgwetire ũhoro wa ciana rĩ, tũhoma tũtũ tũtarathira, ugire ndagĩtarĩ tũcangĩirwo nĩ irio. Ĩ tondũ mwana ũyũ rĩ, rĩrĩa ithuĩ twareragwo twĩ ciana twaheagwo ũcũrũ, ta rĩu kwĩ heho ũcũrũ watindaga ũgĩtherũka hau riko. Ĩ nĩ ma, ũgatahia. Mũgatahia mũkĩnyuaga na mũtingĩheo kĩndũ kĩngĩ, ona ndũgwĩkĩrwo cukari. Ndwekĩragwo cukari. Rĩu Cũrũ rĩ, ndubia. ĩ na kana kau ona kangiurĩrwo nĩ mbura ona gagathake maria-inĩ gatirĩ ũndũ gekaga. Gatiarwaraga ũtukũ. No a thikũ ici kangĩhĩtia gathiĩ ĩĩ no karwara. Kana kau nĩ karwara. Nĩ kana kamocu. Kana kau wakarora nĩ kagĩire mbogoro. Kana kau wakarora nĩ kagĩire osteoporosis. Magũrũ nĩ marathiĩ makĩgonyaga. Nĩ tũrona makĩrehwo thibitarĩ. Atakĩrĩ na calcium. Ndarĩ calcium. Mwana ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũtindio okorwo e ngari-inĩ arutwo hau aikio hau ũroiga gũthambĩra kana gũthaka hanini, ona riũa ndotaga. Ndakona riũa. Mwana ndakona Nĩ riũa. twekĩrire apartments Ĩni. na gatikahingũrĩrwo gatigathiĩ kwa neighbor. Ĩĩ gatingiuma hau na no tuindo twa cukari ararĩa thwiti Na na kĩ. TV. Na TV na thimũ. Ona mwana wa mĩaka ĩrĩ nĩ aramenya thimũ. Nĩ ĩra affect ciana ũrĩa iramenya kwaria, A lot. gũthoma. Ĩĩ, na mwana ũcio arĩkorwo very irritable. Ũngĩhĩtia ũthiĩ kũmũtunya thimũ ĩyo, mwana ũcio ona nĩ ekwĩgũthithia hau nĩ ũrĩa akoragwo na bunjo. Tũmarakara. Ĩĩ, ũthiĩte kũmũtunya thimũ ĩyo. Na nĩ moĩ program ciao iria mendete. Na nĩ mwana wa mĩaka 3. Nĩwe ũra control. Ũgĩkinya mũciĩ ũguo ũrakinya agwĩtĩtie thimũ. Rĩu ona kaingĩ atumia aingĩ maigaga rĩu mwana atũraga harĩa thimũ-inĩ nawe ũkona wĩna peace of mind atĩ tondũ ndũragio ndũragio no mwana ũyũ psychosocial nĩwe wamũthũkĩria tondũ stage cia development ciake twĩtaga Erikson nĩ cianjia gũthũka tondũ kwĩna maũndũ mangĩ ũrĩigua akiuga hau agĩrĩirwo nĩ kwaria e mũndũ mũgima ũkona mũndũ ũyũ rĩ maũndũ marĩa arona kũrĩa thimũ-inĩ na araria rĩ they are supposed to be adult stories na mwana wa mĩaka 3 nĩwe ũra discuss hau tondũ nĩ arona wathikĩrĩria tũrwĩmbo tũrĩa mwana ũcio araina ti twa Ngai na nĩ mwaka wa mwana wa mĩaka 3 ũguo already ũcio nĩ egũgũthĩnia nĩ mũkũgĩa thĩna ũrĩa egũthiĩ anenehete atuĩke delinquent egũthiĩ ũguo na ndakahĩtũka kĩgeranio kwa ndangĩtuĩka ndagĩtarĩ na mathĩna maya mokĩte nginya teenagers yeah. Marĩa manifestĩte thĩinĩ wa teenage Rĩu rĩ, teenager aingĩ gũtirĩ ũtarĩ na iPhone kana thimũ icio rĩu ũragweta. Ici rĩu. Ĩĩ, kaba kwage irio no thimũ agũrĩrwo. Aingĩ ao mena thimũ icio cia goro. Koguo maũndũ marĩa ara access in the internet matiramũ encourage kũrĩa irio icio cia ũndũire, matiramuonereria nĩ atĩ ĩyo nĩ unhealthy behavior, wonage nginya ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ arĩ o thimũ-inĩ, ndarakoma wega, aka develop insomnia, na candidate acio later in life magĩkinya mĩaka na kũu ya 45 50 nĩo magĩaga na heart attacks. Acio nĩo ma candidate marĩa maka develop mĩrimũ ĩyo ya ngoro. Toro nĩ very important. Ĩni, tondũ rĩu nĩ adisturbire rhythm yake ya mũkomere, mĩrĩre nĩ athũkirie, mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ agakũra e mũndũ mwega. Koguo nĩkĩo ũiguire ngiuga trend tũrona more younger people makĩ develop mĩrimũ ĩrĩa yarwaragwo nĩ andũ marĩ akũrũ. And their rate of morbidity and mortality ĩkanjia kuongerereka, ũgakora korwo nĩ cancer ĩregeire haha, andũ arĩa aingĩ tũrona aingĩ mena cancer me mĩaka-inĩ ya late 30s na mid 50s hau gatagatĩ nĩho mĩrimũ ĩyo ĩregeire, cancer icio nyingĩ late 30s na mid 50s. Heart attack ĩ hau middle class, middle age. Do you know late 30s is so young? Nĩ acio tũrona ũgakora mũndũ ena stroke na nĩ mũndũ wa mĩaka 45 around 50 years na ena stroke already, na stroke ta ĩyo ĩngĩcoka agĩe na relapse agĩe na ĩngĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ onja completely, egũtuĩka wa gũthiĩ na wheelchair. Koguo nĩkĩo ũraigua tũkiuga prevention is better than cure. Cure. Na we tiki jukumu ũkĩmenyaga issue ya health nĩ yaku as a person. Ũhoro wa kũ blame mũndũ na tũmũheire macini icio mũtiroka gũthimwo, athuri matirenda gũcekwo PSA na tũrehete macini icio cia gũthima PSA. PSA nĩ ya kũrora prostate kana nĩ ĩra develop cancer. Ci kũu macini utilization nĩyo ĩ thĩ. Ndagĩtarĩ, Akenya marutire kũ mũtugo wa quick fix wa kũhũthũkaga ga chemist ũkoya tũ painkiller na ũhutĩtie atĩa, ũrehete mathĩna maya atĩa? Mĩrimũ ndĩendaga shortcut. Mĩrimũ ĩngĩ notice mũndũ arĩo nĩ mũtwe hanini aranyua ndawa icio na rĩngĩ nĩ pressure ĩrathiĩ igũrũ. Ta rĩu he mũrwaru ũrokire blood pressure ĩrarĩ igũrũ, aranjĩrire areciragia nĩ arthritis enayo tondũ magũrũ nĩ makua, nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na nĩ stroke ĩramũnyita. No reasoning yake ĩramwĩra nĩ arthritis, agũrĩrwo ndawa cia arthritis. Ũhoro ũcio wa self medication over the counter treatment. Kenyans we are bad. Nĩ andũ rĩrĩ gũthaya, yani he ka element kau ũraigua ga quick fix ĩyo ũragweta, apathy, kwaga gũtĩki element ĩrĩa ya at independence nĩ yonetwo nĩ thirikari at independence. Nĩkĩo kweragwo we are fighting poverty, ignorance and disease. Maũndũ maya merĩ, ignorance na disease. Ignorance and disease. It was captured. Sessional paper number 1 ĩrĩa yandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo tũtarĩ aciare tondũ nĩ twathoma mabuku ma history na tũkamĩrecite mũno twĩ high school, yonanagia kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩagĩrĩire nĩ kũhũrwo nĩ ignorance. Ti atĩ gũtirĩ macini, ti atĩ health ndĩ-devolve-ĩtwo na ĩgakinya kũrĩa gĩcagi-inĩ nginya CHP me kũu, no nginya dispensary hau. But what you notice, twatua gwĩka free medical camp tũngĩthiĩ handũ itũũra-inĩ ta kanitha-inĩ rĩ, turnout nĩ ũkuona andũ nĩ moka ta 300. Kwĩna andũ matara control blood pressure ciao kũmonera o hau ci 200 gũthiĩ na igũrũ. Na marĩa sawa Na marathiũrũrũka. thibitarĩ ĩyo ĩ hau wamũria ũregaga gũthiĩ health center ĩyo nĩkĩ ndangĩhota gũkũhe anja. No he aigua ndagĩtarĩ nĩ aroka na timu yake ũkũmona othe hau. Na ũcio ena magana Health merĩ. seeking behavior ya andũ na nĩkĩo ona mwatwĩta tũkaga na ihenya TV-inĩ tondũ nĩ ũra notice kwĩ mũndũ ũregeire mũciĩ na nĩ stroke ĩrenda kũmũnyita no tondũ nĩ anyona ũmũthĩ haha TV-inĩ rũciũ ngamũkora hau thibitarĩ Agwetereire. Anjetereire twathiĩ gũceka oh ĩ nĩ pressure ĩrĩa ũraragia ũhoro wayo cukari rĩu aingĩ tũmanyitagĩra hau. Kĩũka gĩa mũthenya ndagĩtarĩ. Tondũ Tondũ ũgagĩtũrigita rĩ. Ũgakora ndawa cikĩ expire in the health center next harĩa tũrekĩra free medical camp kanitha-inĩ health center ĩyo next ĩna ndawa cia pressure cia cukari nĩ kũ expire ira expire. Itirĩ ahũthĩri. Itirĩ ahũthĩri no gĩcagi kĩu kwĩna andũ pressure ĩ 200 nginya 300. Na mũndũ ũcio arathiĩ ũguo Na kawaida. marĩ kũu magĩthiĩ rĩu mĩrĩ nĩ yacenjirie nĩ kũiguire ngiuga agoka ena complication ena massive stroke. Watara maũndũ marĩa enamo ũrarigwo kwanjia kũ ta ndagĩtarĩ. Yes. Ona ingĩ rĩu ekwenda gũtuĩka admitted na kũ admit mũndũ wa stroke nĩ very expensive tondũ ekũ require ICU services. Rĩu Nĩ ningĩ kũrĩa ĩgatuĩka mbeca the nyingĩ mũno. resources. Resources we don't have. Rĩu rĩ ũkonaga andũ aingĩ marandwara mũno na ũhoro wa curative. Yeah, we are a curative Rĩu nation. ithuĩ rĩ ũgakora inegene rĩrĩa rĩ haha rĩingĩ nĩ curative tondũ ũroiga ĩhĩ nĩ maratũrĩhia goro na mũndũ ũyũ nĩ stroke ĩramũnyitire. No nĩ angĩagirĩrĩirio. No nĩ ingĩagirĩrĩirio kũgĩa na stroke koguo hathara ĩyo ya kuga mũrwaru atĩ nĩ agĩire cancer na nĩ tũrerwo ithimi ici twĩke na ina goro mũno rĩ, ndeto ĩyo ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ issue if people accept prevention. Na nĩkĩo andũ aitũ amwe ta ithuĩ tũkoragwo kũrĩa macinani tondũ twĩ primary health care specialists. Andũ a kũrora mĩrimũ at the community level, well trained kũ understand concept icio ciothe cia mĩrimũ na ũrĩa ũngĩhota kũ integrate gũcenjia mĩtugo ya andũ aya na health seeking behavior nĩgetha matuĩke andũ responsible, makũre onao me responsible ya their own health. Handũ ha mũndũ aingĩ moka thibitarĩ ndathiĩ kũmũria ũraregaga gũka kũrorwo pressure nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ ndagĩtarĩ we thondeka. That is a typical answer by the way. Ĩyo. Mendete rĩu rĩ blame Iwe yothe ciĩna ĩtindĩkagĩrwo andũ ndagĩtarĩ. kabisa. Atĩ we ndagĩtarĩ we menya ũrĩa ũgwĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ oka na nguruthi ya kiro 10. Warora ndekinyĩte gũkũ. Na nyamũ ĩyo rĩ nĩ ĩratũma atuĩke nĩ arongererwo thakame na ndaikara itingĩikarania na mwĩrĩ wake. Na mũndũ ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kwĩrĩhĩra kũndũ kũngĩ. You have to deal with that. Most of the time rĩ, the burden rĩ, ĩrĩa nene mũno ĩtigagĩrwo ndagĩtarĩ. No emphasis ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo nĩ prevention na nĩyo ithuĩ twĩkagĩrĩra mũno twĩ thirikari-inĩ. Tondũ cure rĩ, cure ĩrehaga inegene tondũ mũkwambia kuga cost nĩ ĩkũrema. Nĩ thogora nĩ- na rĩu- Discussion rĩu ĩkũgĩa atĩ thogora nayo ti njega tondũ ndĩratũteithia. Na rĩu after that rĩu ũgakora andũ aingĩ nĩ mara lose mĩoyo yao. Yeah, na still ona maruci mĩoyo no na no ĩrakorwo ũkaigua mũndũ ũcio ona bill ĩrĩ o makĩria ma mirioni kana kĩ. No mũrimũ ũyũ rĩ, it was preventable. Nĩ ũngĩahĩtĩtwo tu. Unrelenting march of lifestyle diseases must be halted. Ũguo nĩguo World Health Organization ĩroiga. Tondũ mĩrimũ ĩyo no kũ match ĩra match. Every household ĩrakorwo ĩna mũndũ wĩna mũrimũ ũcio ũmwe na nĩ ũrarĩa resource ciothe. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ nĩ gũka, ndagĩka icio tũtiracioya for granted. Thank you. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra Egũka o Mũrang'a na nĩ moĩ nĩ mokaga. Mũrang'a. County. Yes. Ndagĩtarĩ Ngigĩ na nĩ heagwo wĩra mũingĩ nĩ gavana witũ His Excellency Dr. Irũngũ Kang'ata. Koguo ũngĩũka thibitarĩ iria ci mwena wa Mũrang'a South kana nĩ Kĩgumo kana nĩ Maragwa kana nĩ Sabasaba nĩ ũkũria kũrĩa Dr. Ngigĩ arĩ na no ũkũnyona nĩ ngũgũthondeka. Na nĩ thengiũ kũrĩ andũ nĩ mokaga. All right. We thank God. Na tondũ ndagĩtarĩ Ngigĩ ndangĩkĩenyũrania athiĩ kaunti ciothe, Mũrang'a nĩ ĩtanairwo nĩ gũkorwo ĩ nake. I'm sure kaunti ici ingĩ ciothe, Kiambu, Kajiado, kũrĩa kũngĩ Naikuru, nĩ harĩ na thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Maũndũ maya matanehĩhĩrĩra rĩ, ndũthiĩ ũthimwo pressure, ndũthiĩ ũrorwo cukari, ndũthiĩ ũrorwo thakame yaku ĩhana atĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria by the way, ũngiuga ũkũingĩra thibitarĩ uge ũrenda gwĩkwo maũndũ mau mothe, ũthiĩ na mwaranĩrie na ndagĩtarĩ waku rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩtharĩte kuma kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngũkorwo ngĩeherera timu ya baratha nĩgetha makorwo magĩkĩingĩra nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa 1 na tabarĩra ya baratha ĩkorwo ĩgĩgĩtabanio. Ngetwo Nonsizi Mwarĩ. mwarĩ wa Ng'ethe. Ũguo nĩguo twanjĩrĩria kiumia gitũ haha thĩinĩ wa Hũmũka, na no tũgũthiĩ na mbere kuma mũthenya wa rũciũ Ngai ende na atũkinyanĩria. Wakwa nĩ gũkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na mũhoreru, na ririkana twĩkĩrĩre ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. Ririkana mwĩrĩ ũcio waku ndũrĩ spare, nĩguo ũgũgũkua all the way. Kĩnjeherera timu ya baratha, tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai ende na atũkinyanĩria. Ngĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Nayo riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro Amen. ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Woza woza mokalize we kamu we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩmbũka o'clock, Monday to Friday, iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere #AfroMonday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha, #TBT. #Ciaũgathe.